Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Karehb nĩ onania kĩeha gĩake na Maithori. Kĩeha arauga kiumanĩte na her music career, ũini wake ũrĩa akoretwo agĩtwarithia kwa ihinda rĩu. Before ngũtarĩrie maithori marĩa magũmĩire Karehb, nĩ mũini ũĩkaine mũno na her live performances nĩ ũndũ wa mũgambo wake mũnyororoku. She has done many collabs nyingĩ na mũini Jose Gatutura, even at some point nĩ ũndũ wa chemistry yao ng'emu rĩrĩa marakĩina hamwe, andũ manecirĩria nĩ makĩrĩ kaũndũ beyond the music. Njamba cia rũrĩrĩ nĩ ironekana nĩ irathiĩ wega wona guoka kũrĩ bookings cia show. Recently nĩ tũronire Samido agĩkanja show cigana ũna rĩrĩa aragĩkorirwo agĩtwarana na Karen Nyamũ kũrĩa Nyandarua. Igongona rĩrarĩ rĩa kũhanda mĩtĩ, igongona rĩratongoretio nĩ Senator Mathu, no wona guoka nĩ kũrĩ ahiki a rũrĩrĩ, guoka nĩ bookings cia gwĩka show nĩ ũndũ wa ũini wao. Nĩ tũrona maũndũ nĩ marathiĩ kĩũndũ tutara understand, na mũini Karehb nĩwe wakorwo agĩtũma tũtaũkwo nĩ ndeto ici, akiuga kuma oke thĩ ndarĩ ona career nditũ teno ya music, akiuga she is almost giving up. Akorwo akiuga yes, I have thought about quitting music so many times. I think it's one of the most frustrating career paths in Kenya. Last week nĩ arakorirwo akĩhithũria atĩ arĩa makoretwo makĩmũbook for her shows nĩ mararega kũmũrĩha thengia wake gũkorwo agĩperform na agaperform na ũhoti wake wothe. She took to her social media pages to expose one promoter akiuga there is a club along Thika Road imeamua kunizungusha na malipo yangu. No thutha mũtheri nĩ aragĩkorirwo akiuga thutha wa gũkorwo akĩ-expose promoter kana kĩrabu kĩu nĩ marakorirwo makĩmũrĩha, akiuga amelipa lakini lazima nimwanike ndio unilipe. Karehb arauga thengia wa maũndũ gũkorwo marĩ maritũ mũno ũini-inĩ wake. She's celebrating mĩaka 5 kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kũina na agakorwo agĩthondeka show ĩrĩa agĩtĩte njamba ciothe cia rũrĩrĩ kuma community ĩno ya Gĩkũyũ nĩguo magagĩkorwo magĩkenanĩra thengia wa maũndũ gũgĩkorwo maritũhĩte mũno in this career. Tũgathiĩ na mbere kũmwendera maũndũ mega ũini-inĩ wake na mũtũrĩre-inĩ wake. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.